Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthenya wa mĩtitũ, mũingĩ wa matũra matiganĩte kauntĩ-inĩ ya Nyandarua morĩtio kũmenyerera na gũthaitĩra mĩtitũ amu kauntĩ ĩno nĩyo kĩhumo kĩa maĩ marĩa macokaga gũtwarwo kauntĩ ingĩ. Thengia wa ũguo aikari morĩtio gũtema na kweheria mĩtĩ ya mĩbaũ ihumo-inĩ cia maĩ amu nĩĩcangĩire hanene harĩ kũrehe ũnyihu wa maĩ. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina abstract water instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees, na tusemi hata hii nyingine ni mbaya, cypress sio mbaya, pine sio mbaya, lakini kwanza sana sana huko kwa mto kule catchment tunaweka hata bamboo, kwa sababu bamboo pia ina conserve miti vizuri sana. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa maĩ kauntĩ-inĩ ĩno Wachira Mugo augĩte mbura ĩtanaura mĩtĩ ĩno nĩ ĩranyuire maĩ maingĩ iria-inĩ rĩa Oroborosat na ndemu-inĩ itiganĩte na gũtũma andũ na nyamũ gũthĩnĩka magĩetha maĩ. Already Nyandarua tree cover imefika 27.1%. Forest cover is 26.7 na hiyo tumejaribu sana. Tunasukumana na Nyeri. Nyeri wako mbele yetu sana kwa sababu wako na 45% cover, but we are not badly off, but by 2030 2032 tunataka tuwe tumepika hata 36% na inawezekana. Maabitha wathani wa matũra marenda mũingĩ ũhĩmbĩrie ũhandi wa matunda na mĩtĩ ya ũndũire nĩguo magunĩke na njĩra njega. Ningependa kuwaomba wale ambao wameweka ama wamepanda blue gums karibu na bwawa hili waweze kutafuta miti mbadala ambayo inaweza kuzuia ama kuboresha mazingira ya bwawa hili, kwa sababu tunajua kwamba blue gums zinanyonya maji mingi sana kushinda miti mingine miti mingine. So ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata miti mbadala inaweza kupandwa karibu na ile mabwawa, inaweza kuzuia na kumaintain levels za maji ya hili bwawa. Nĩ tũrageria gũthomithia arĩmi aitũ mĩtĩ ĩno yatemwo mahande mĩtĩ ya mĩthithinda kana mĩtĩ ĩngĩ nĩgetha tũhote kũhifadhi maĩ marĩa twĩ namo na tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na through ũrĩmi ũyũ nĩ tũrona thirikari nĩ ĩthundũrĩte program ĩretwo BETA, na nĩ tũramenya ona nĩ gũgũkorwo na arĩmi marahota kwĩjiunga na ngurubu makagĩa na loans na makahota gũthiĩ na mbere ta counties iria ingĩ. Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thutha kwa ihinda, especially Oljololo constituency na Gathanjĩ location, no nĩ tũretĩkia that through this program nĩ tũkũhota kũrĩma, nĩ tũkũhota kuoya loans, nĩ tũkũhota kwĩendereithia na andũ aitũ nĩ makũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko na nĩ tũkũhota kwandĩka nginya ciana citũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie mathĩna maingĩ mũno marĩa matũgiaga. Maugĩte harĩ bata anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ na maĩ metĩkĩre gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ njĩra cia kũmenyerera na kũgitĩra ihumo cia maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.